share na nigetha ciana tumenye cigukurio Taranda atia. Thini wa studio twina Muthoni Abilasha. Sasa mama, poa. Uko poa? Uko smart. Asante. Hiyo ni nywele yako? Mrefu hivyo. Imefika wapi? Imefika huko? Wewe utanikatia. Hata yangu ni mrefu. Unajua uko wapi huku? Ni wapi? Kameme TV. Kameme TV. Nani alikuleta? Nimeshaikuwa Kameme TV nikiwa 5. Ukiwa 5? Ulishaikuja tena? Hala, ulikuwa umekuja kufanya nini? Kuinterviewa. Kuinterviewiwa? Mpaka unakaa kama boss. Eish, hebu salimiana. Kamera number 3. Unaona hili imeandikwa 3? Hebu salimia watu, waambie jina yako, unasoma wapi, na unaitwa nani? Jina yangu kwa majina ni Abilasha Muthoni. Naweza penda kusalimia mwalimu wangu, Teacher Lucia, my fellow students, my friends like Upa and many more people. Upa? Yes. Unajua Kiswahili? Wewe unaishi wapi? Mimi huishi Mombasa. Mombasa? Fanya hivi, ambia wale watu wanakuona pale kwa TV, waambie mwa. Karibu sana. Asante. Ni wewe kiko yeti go hanini? Oweke. Oro waku. Witagwo atia? Muthoni. Urire ki wokira? Hatire. Nduri uraria? Ndona heo cai? Cai. Ni unyuire? Sawa. Ni gwiciria ureciria? Masa. Ureka atia? Karibu sana. Welcome. You are so beautiful. Thank you. Welcome. Mwarimu ko hana atia? Utie na uru? Ndiweka wega ni guka muno na mukire tene maoiye. Karibu sana na ni thank you ndio gututiana guka. Geithania kamera namba ino ikambere yaku. Umerere itwa ryaku ino, umerere itwa ryaku nikiwikaga na nigetha tukorwo tukiambiriria. Muriga ari othe mura watch Kameme TV. Ritera kwa njitagwo Nancy Wambui. Ndi haha ni undu wa talanta ya ciana na niguo rocio ndutaga wa gukuria ciana na talanta ciao. Niguo. Karibu sana mwalimu. Nega. Dena Johnlee Mwangi. What's up? Kofiti? Kofiti. Maundu mothe ni mega? Ate umite ku? Muiga. Abon. Muiga? Wewe unaweza gutwika ki? Political analyst. Political analyst. Urithoma rino umenye maundu ma politics. Wambirie kumenya politics ri? 2016. 2016. Wiki. They study 6. We study 6. Daishi wiki. Form 2. We form 2. Niki giatumire wende politics? No kiundu giokire uguo na ndambirie riu ndathia bara ndakora karatathi ta gatheti ngarogota uguo ngathoma ngona niki hau oko hi ni mutongoria itoi ngoya karatathi kau ngaikia muhuko ndakinya muciri ngandika haria nyandikaga. Wow. Tageithania ha kamera we mwana wao by the way? Wambui. Wambui? Wambui. Ena. Geithania kamera ino imbere yaku iyo roro na ina maandiko umerere itwa ryaku thomagira ku na nikiwika na uthomagira ku na cukuru iriku? Njitagwo Johnlee Mwangi Wambui. Thomagira Muiga High School na ndi form 2. Tukwambiriria mwalimu na Taranda ya ciana nigetha twambe tuone Taranda ya ciana na ni joy unasikia Kikuyu? Nataka wewe unapenda kufanya nini? Napenda kuimba na kusema poems. Wendete kuina na kuga poems? Yes. Ugutugira poem mwire ku muthi? Cry of an Orphan Child. Cry of an Orphan Child. Yes. Kwa nini unapenda hiyo poem? Well, tulikuwa tumeenda children's home. Children's home? Nilipelekwa. Then I befriended a girl. Akaniambia story yake vile hakuwa na mama, vile just that story. Mimi nikamsikilia huruma, nikamwambia pole. So nilikuja na hiyo idea ya kusema Cry of an Orphan Child, nikaambia auntie niandikie hiyo poem. Poem ya Cry of an Orphan Child. Orphan Child unaweza taka wafanyiwe nini? Wakenya naweza taka wakumbuke orphanage juu, wasiwakumbuke only Christmas time. Juu wanahitaji kukula,
kuvaa mavazi na wanahitaji kupata masomo. Kumbe umenotice Wakenya wanakumbuka orphans siku ya Christmas. Umeona hivyo? Oh my god. Tugatubendere kairitu gaka. Muthoni tukorwo twathi na mbere na kunyitanira na Muthoni no reke twambe tuone shairi yake na nigetha tukorwo tukimenya haria turambiriria The Cry of an Orphan Child tondu nitwakiona ni kana kendete nyimbo na kuga shairi. Twambe tuone na nigetha tukorwo tugithie na mbere. Show me the way. Was I born to suffer? So many questions as I sit in silence, having no one to turn to. Every other child is cared for by their parents. Mama, Papa, why did you leave me? I feel so lonely and neglected. I wish I can come to where you are. No place to sleep, no food to eat, no one to buy me clothes. How I admire other children going to school, yet I have no one to take me to school. My relatives. Ni Taranda ya ciana cio ria Abilasha Muthoni kairitu karia gakoragwo kienda kuuga muno shairi na nigetha tumenye atiriri mwana waku ungimukuria Taranda yake atia endete gukorwo akiuga shairi na ni njui mwana waku onayo ena kio ni ramenya kithomo giki gia CBC ni kirakorwo gigitugiria muno iheo cia ciana. Uko class ngapi Muthoni? Niko class ya 3. Uko class 3? Yes. Mumeanza hii masomo ya CBC? Unafurahia? Ni poa? Ni poa kwa nini? Ni poa juu tuna learn how kuosha vyombo, kusafisha, kufanya vitu tu. Kufanya mavitu tu. Ukikuwa mkubwa unaweza taka kufanya nini? Naweza penda kuwa daktari mwenye anaimbanga na mwenye anasema poems. Welcome. Haya, twambe tukorwo tugithi mwarimu twambe tukorwo tugithi kwi Johnlee Mwangi. John Mwangi. We ni wigi kuyitiguo? Ungienda gutuika ki? Nororaga u iguru. Na uwiki ukoragwo ni undu wa gukorwo ukienda mathomo maku nigetha ukiuhigiriria maundu ma uteti na politics cia bururi wothe uroraga u iguru. Okay, ni ndoraga governor wa West Pokot Professor Johnlee tondu we ndari uteti wo kabira na ni endete andu ndui na ni muhigiriru wira uteti-ini ni hakwa niguo nyonaga niguo riu nani ngimukobia ungienda uroraga iguru Lonyangapuo ona kuri andu matoi Lonyangapuo no nyende kumenya atiriri ni ndu uigi uteti tariu ni CS aigana ui ni ministers aigana ui. Okay, Joe presidents 43 governor sothe CS sothe PS anana na senators 42 na women rep 33 alafu riu nangi aria appointed tatuhe women rep 10 na kiongo no Joe tuire sawa wa Murang'a Sabina Chege wa Nyeri Rahabu Mukami wa West Pokot Lilian Tommy Tom wa Homa Bay Gladys Bus Shole wa Lamu Ruweida Muhammad Obo wa Laikipia Kathimini wa Ruguru wa Naikuru Liza Chelule CS wa Interior Dr. Fred Okengo Matiang'i Water and Sanitation Water and Sanitation Health Water and Sanitation Health Health Mutahikagwe Tourism Najib Balala Transport James W. Macharia GH Trade Betty Maina Water and Sanitation ni sisi karaoke ni goria Energy
Charles Keter. Wow. President wa Ethiopia. Sahle-Work Zewde. I give up. Riu ri maundu mau mothe umenyagira ku? Okay, nĩ thiaga kwa neighbor. Na nĩ ngwenda kũmatambũra mũno na ndĩmacokerie ngatho. Tondũ thiaga ngona TV ku. Oh, mũtirĩ na TV? Ũmũthĩ mũkuma gũkũ na TV. Mũtirĩ TV? Ũmũthĩ ũkuma gũkũ na TV. Thank you. Ũthia abo matambũre kwanza. Abo mere kaũndũ haha. Ndamũcokeria ngatho mũno. Cũcũ wa Kinjo na ina Mũtitũ na Mũtitũ nĩ ũndũ wa kũhe ngaikara nginya ũtukũ ngiona news. Kwanyu nĩ kũ? Mũtĩ Cieni Abon. Mamu wanyu nĩ kĩekaga? Nĩ house help. Akoragwo akĩruta wĩra kwao? Kũu kwa neighbor ũcio. Wow. Ũngĩenda gũtuĩka kĩ watuĩka mũnene? No nyende gũtuĩka political analyst tondũ nĩ nyonaga no hote gũtambũra atongoria na taito ciao. Ũngĩenda gwĩkĩra mamu wanyu kĩ? Nĩkĩ ũgekĩra rĩrĩa ũgatuĩka political analyst na wambie kũgĩa mbeca rĩ, ũkĩenda gwĩkĩra mamu wanyu kĩ? Okay. Niĩ nĩ ndĩriragĩria mũno kũmakĩra nyũmba njega. Njoke njĩkĩre thitima na njĩkĩre TV. Tondũ tũtũire mĩaka mĩingĩ tũtarĩ TV. Mũmbunge wanyu etagwo atĩa? Kanini Kega. Nĩ Kanini Kega. Ũrĩ wacemania nake? Aca. Ndũrĩ wacemania nake? Ũmuonaga kũndũ ũguo? Rĩrĩ etagwo atĩa? Mũmbunge wakwanyu nĩ Kanini Kega na wĩ wa Kieni. All right. Tũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ciana ici. Oh my God. Ũmũthĩ no nginya mũgũrĩre, ũmũthĩ no aya marakwĩrorera haha no nginya megũkũgũrĩra TV. Ndũgũcoka gũthiĩ kuona kwa neighbor TV. Na mwĩke kũu nĩ kũrĩ thitima kwa neighbor? Nĩ kũrĩ thitima? Koguo no kũgucia ikũgucio kwanyu? Nĩ twĩkĩrĩte ngĩ ya delight. Solar ĩrĩa hau kahora. Koguo ku TV kwanyu kuona gũtigũkorwo na thĩna. Oh my God. Twina kana gaka getagwo mwana na twina muthoni na twina mwarimu tugithii na mbere na kumenya uhoro wa Taranda na uria ungikuria Taranda no igwa mwana ucio athiaga kwa neighbor na ni acokeria neighbor uria wandikite mamu wao wira wa nyumba ngatho ni kumwitikiria kuonaga nginya utuku akamenya maundu megie politics akamenya maundu megie uthii wa na mbere na ni njui ni ukumugurira TV muthenya wa umuthi ndigwiciritio iguo no ni njui muri andu ega mwarimu tugicokerera kuri we Taranda ya mwana imenyekaga ri na mundu angimenya ati Taranda ya mwana wake. Reke njuge Taranda ya mwana imenyekanaga mwana ari munini. Tondu muciari agi concentrate na mwana wake muno na ahote kumenya mwana wake. No nginya akumenya kiria githini wa mwana wake. Tondu mwana agiciarwo na kirikanio ni kiugite ati Ngai aheanaga mwana ucio ena purpose yake. Koguo mwana ucio hena kiria githini wake na ni kwiyumiria kiyumagiria. Tondu ni kindu kiheanitwo ni Ngai, it's a God given gift. Koguo no nginya gigukinya handu kianjie kwiyumiria okyo kienyewe. Nawe we muciari wona kiria kireyumiria, wona mwana waku ni kiria kireyumiria ri, ajia kumusupport. Tondu taru ni uraigwa mwana uyu, ni mwana urathi kurora TV kwa mundu ungi. Can you imagine? Tondu ena fata wa kiria arenda kuona hau TV-ini. Koguo no ona kindu kiu ni kianjia kwiyumiria. Na athi TV-ini yore nigu arajia kuona kiria arenda akajia kuona akonita politics ta icio hari angiciona ri ni wacionire TV kana cionere gatheti-ini na tondu na ku maraikara gatheti-ini hinya kuona ri no TV hakuheri ni urona nginya ni ara take step agathi kwa mundu kuona TV ruo we muciari ri githe hau ndukumenya hena kindu na wamenya hena kindu ri ndwanjie gugikuria na ndukarore ati ndire na mbeca ndingihota tiga kwanjia kurora the impossibilities norora ahead ukimenyaga atiriri uria wakuheire mwana uyu ri no wokuhota gwika atia kuguteithia niguo ahote kuumiria Taranda ithini wake. Tariu no nyende kumenya atiriri andu makoragwo makiuga atiriri mwana wakwa ni ndete mubira muno ukamugurira mubira no ugathie shughuli ciake ku ni gukuria Taranda. Aca ni ukumugurira mubira ucio weka wega tono wamugurira mubira itono wa notice mubira niguo ni urona ni arenda mubira na mubira nikio niguo arenda ni weka wega ni kumugurira no munyitirire. Sometimes neko need to hold your time, sacrifice time yaku. Sometimes neko need to sacrifice ginya mbeca ciaku kiria we nakio niguo ohote kumusupport in all ways possible. Agikoni ta mufira tocio ri
tajia wetha ona ko ni ta tu clubs tu nini tu clubs tu nini waje gutwetha o twa mtari mwana waku aje guthaka ri hau no hu agwika atia agikuragia tore mwana shuga athia TV ni ya mundu niguo koro ndathire ri ndangikinyite hau akinyite no guigana ni aramenya CS othe ni aramenya all the presidents, even the presidents of outside Africa koguo no nginyo nawe uhote kumusupport ona ko kumunyita guoko umutware iko guo akorwo kuruta ciringi yaku muhuko umusupport iko guo tondu ariri Taranda no ri nonga ni uguka gutithia mwana waku baadaye yes tondu ndukugia ati mwana ati ambe athome githomo ni lazima no nginya thi cukuru no agithiaga cukuru ri balance ati mithenya ya Taranda na mithenya ya githomo na nigetha ndagate kimwe oe kimwe kiu ni kiuria kiega tondu we muciari ri we ni ukuhota ku balance ra mwana uyu ni ukuhota ku balance ra mathaa ma guthoma tondu munini ri no tore tukuragia ciana kuma cire nini no reto gucirera ri niguo ciguko koguo mwana uyu waje kumu ukamu program na taru from this time to this time ni mathomo maku from this time to this time niguo ni Taranda yaku ukahota kumubalancira homework ndukana ikureka mwana waku agwika homework ndukana ikureka mwana waku agiguthi cukuru kana wone tara look down na githomo muone importance ya githomo na importance ya Taranda yes Muthoni sasa poa bebu nikuulize unajua watu huogopa sana hata watu wakubwa hawawezi ongea mbele ya watu na we ni mtoto uliwezaje ulikuwa unasianga uoga kitambo? Hapana. Unaweza ambia aje wale watu wenye wanaogopaga na watoto? Kwanza hebu ongelesha watoto. Unaweza ambia aje watoto wenye wako na talents? Naweza waambia, I can tell them, do not give up no matter what happens. Just continue. As is give up? Wasi give up? Waendelee? Na wakisikia uoga? Well, if they are in front of many people, just think that they are no people and do what you have. Oh. Yes, because if maybe you're shy and there are many people, you feel like you just don't want to say it. So just think that there are no people there and recite the poem. Yes. What about those children that will keep laughing at you when you try doing something? Well, me, I don't care. You don't care? Me, I just do what I do. You do what you do. Yes. Can you talk to them? Can you talk to them on camera number 3? Tell them not to care. If somebody laughs at you about what you're doing, just don't care. Continue doing what you do. Wow. Mwagi, riria we shukuru ri na hihi kwina andu anake aria marenda guku distract we form 2. Kuri andu anake marenda guku distract na maundu mao, maundu ma gwika maundu maria mangi maria matari na mugaro no wikaga atia nigetha kana mundu urakuoni uguo reka gutiri undu uhana? Ni no gwithema nao niona thiini wa cukuru ri thia nyika. Uthia wika? Yarata? Ni ndi arata no tutire very closely. Wenda guikara we wiki na gakatheti gaku? We ona manjuragia ngura ngatheti ciake. Ni uguraga ngatheti? Uguraga ri? Uguraga ri? Twauma cukuru ngathie rimwe na rimwe. Wow. We onaga ku? Kiroto giaku ni kiriku? Ninye ndagatuika mutongoria guku bururi-ini. Nigetha ngahota kuiganania Akenya othe. Na gutigakona ngayukano. Teria ikuo. Ni riku ngayukano ikuo? Ni atetia Mount Kenya. Uria magayukanite. Aya maranyita mukanyita deputy president Baru na yangi Uhuru. Makaga yani ino itaukire weke na tangatanga. Ungienda kumera ati ukicemania nao? Tamaririe kwanza tondu we ni hindi wimbe uthithina ni uroka. Tamaririe kamera ino ibere ya kumire kaundu. Ni ngumwira ati munyitane ta atongoria Mount Kenya nigetha tunyite mutongoria wa bururi Baru nigetha manyitane na yani tunyitane hamwe nigetha turutire Wanjiku wira kabisa. Tani wira wakwa nyuni uri ko tare murute ungienda kwanyu gwikwa atia kwi barabara niki gitekitwo kwanyu?
Gwitũ no gabarabara ga gũthi gwitũ gatekĩrĩtwo maramu. Mũthiaga na matoro? Ũndũ kĩarĩrie kanini kega? Ngũkũria kanini kega ũke ũtwĩkĩre maramu. Twathi na mbere na gũkorwo tũkĩaranĩria na Taranda twĩ na mwarimũ na nĩ ũgũkorwo ũkĩnjĩra ũkoragwo ũkĩnanja talents irĩkũ na ũkoragwo na ũgayanagia atĩa talent time yao na ũhotaga atĩa kũmenya atĩrĩrĩ mwana ũyũ rĩu nĩ independent no eke ũndũ ũrĩa areka no akorwo agĩka na mbeca no ũkorwo ũgĩtwara atana tũcokerie mwarimũ wa Taranda no ũkorwo ũgĩtwarĩria ũtwĩre mwana waku ekaga atĩa kana hihi ũrona atĩa thĩinĩ wa Taranda ciaku kana hihi wa mwana waku nĩ akoretwo akĩgunĩka nĩ Taranda yake kana ekire atĩa mwĩkaga atĩa nĩgetha akorwo agĩthiĩ na mbere na gũkũria Taranda yake thĩinĩ wa Kameme TV Kenya Facebook, Kameme TV Kenya Instagram na @Kameme TV Kenya Twitter no ũkorwo ũkĩnyitanĩra naniĩ Wangeshi wa Kariuki thĩinĩ wa Facebook page yakwa na thĩinĩ wa Instagram njĩtagwo Wangeshi the brand. Mwarimũ twetereire thimũ no nyende kũmenya we ũthomithagia Taranda irĩkũ ũkũragia Taranda irĩkũ? Kaingĩ ngoragwo ngĩkũria Taranda ici ta rĩu cia mĩthako ta rĩu mĩbira ndirĩ na kĩwanja no ta rĩu Taranda ici cia indoors ta rĩu kĩndũ ta poem kĩndũ ta kũina kĩndũ ta ũkona mwana nginya narahota ku recite Bible verses. Wow. Ya ũkona na mwana nginya thigi nero kana story cia Bible na niwe ureuga mwenyewe rĩu kĩndũ ta kĩu rĩu mamu wao kana aciari ake marehe mwana nĩ ũkwanjĩrĩria gwĩka atĩ mwana ũcio nĩ agũkũ explainĩra kĩrĩa mwana ũcio mũgarũ na kũrĩa kũngĩ tuge ta China kũrĩa tũigua ciana ithondekaga thanga cithondekaga kĩ bũrũri witũ nĩ wĩharĩirie kana na wĩna system njega ya gũtigĩrĩra nĩ yakũria Taranda ya ciana citũ? Hau nĩ kĩndũ bũrũri wagĩrĩirwo gũkorwo wĩrutanĩirie mũno tondũ nĩ njĩtĩkĩtie ta rĩu bũrũri ũngĩkorwo Kenya tũtikinyĩte hau ndionaga no but I thank God tondũ rĩu nĩ tũrona system ĩno nĩ ĩra support talents muno so I think ogo tũgũthi na mĩaka rĩ gũcio nĩ magũthi makĩimprovaga tondũ nĩ njĩtĩkĩtie mwana na nĩkĩo thĩngĩ ũrona nginya mwana nĩ ararĩkia cukuru agakorwo nda performete wega no agaikara mũciĩ no mwana ũcio thĩinĩ wake hena kĩndũ angĩhota gwĩka na kĩndũ kĩu no kĩhote gũteithia bũrũri gũteithia community nawe eteithie no tondũ mwana nĩ akinyĩrĩirwo handũ thaingĩ mũciari akiona nĩ ta gũte mathaa akĩaga gũcughulikĩra mwana ũcio kana ona bũrũri naguo kĩaga gũcughulikĩra mwana ũcio rĩu mwana ũcio kĩheo kĩu gĩake gĩkomeire thĩ. Apart from tondũ rĩu we ũmwe wa arĩa meyumĩrĩtie andũ arĩa maragĩkorwo magĩka kando na gĩthomo gĩa CBC mũgagĩkorwo mũgĩthomithania nĩ maũndũ marĩkũ mangĩagĩrĩra hihi no mathondeke ta tũkothi tũnini tũ special school tondũ rĩu haha maragĩtukanio mũtukanio magathi magatuma ũyũ ageka atĩa rĩu makorwo matukanĩirwo no gũthondekwo hihi ta Saturday kana Sundays magagĩthiaga handũ special hakĩrĩa mũndũ endete no mbere ndayo tana tũcokerie tuoe thimũ. Hello John. Hello. Kohana atĩa? Ina ũru Wangeshi. Ũthaya nĩ kwega? Ũthaya nĩ kwega. Kũgitwo nĩ gwĩtagwo cinga kwa mwacimwo kĩrũga thuku. Nĩguo arĩ okuo kĩrũga? Arĩ okuo. Atĩ we ũrauga atĩa wĩna mwana wĩna Taranda kana? Leo kana ndakenio nĩ kahĩĩ kau gagũya kĩani. Na ndaigua na no nyende na nĩ contribute au mũkĩgũra TV na no nyende gũkĩria kanyamũ kanini. Nĩ ndakiuga nĩ ndĩhũraga thimũ twaranĩrie. Ũkwenda kuuga atĩa? Ngwenda kuuga na nĩ ngũikĩrĩria mũkĩgũra TV na nĩ ndarwo ithabu. Kũgũra TV ya mwana? Good. God bless you so much. Kijana ũcio nĩ angenia mũno na kaũndũ kau. Na show Kameme nĩ yadukania mũno nĩ tukanagia mũno. Thank you. Tũhandi ũndũ twakwa nĩ tũrerorera maũndũ ma mahathi na mbere kũu. Twĩre baba wao nĩ ekũrathimwo nĩ kũririkana kana gaka. Thank you. Nĩ gegũtũne namba ya nyina. Nĩ namba ya mamu wanyu? Nĩ egũtũnengera namba ya mamu wao tũkagũrĩre TV. Sawa. God bless you. Asante. Haya, Shege. Yes, good morning Wangeshi. Nĩ kwega mũno Mũrang'a nĩ kwega? Nĩ kwega ũcio nĩ Shege kana Paxson kuma huko Mathare-inĩ higiguru mwana wa Kigumo. Niguo. Mimi ni mchezaji kama kawaida. Na niye ndikire na mwana no niye ngire muthaki mwenyewe. Na niye uria ngienda kuga ri. Niye no njuge thirikari na yagirwo gukorwo igikirwo BOI athaki mithako ya ngerekano. Matigaye kuriganirwo tana nginya thukuru-inĩ ati gutigaye kurorwo ati no githomo tukirarwo ati kiria mwendekaga ati githomo gia mabuku. Niguo. Thank you kwina Taranda nyingĩ taru nginya gũkũ gwitũ Mathare-inĩ Wangeshi.
no taranda icio andu acio rĩngĩ matiahetũkire wega thukuru no ũkona taranda iria menacio nawe ndũngĩhota gũcika atĩ gũkorwo ũkĩhotana nacio nĩguo no thirikari ĩngĩũkaya na kaũndũ ga gũkorwo ĩkĩmakũria ũguo tarĩngĩ kũrehe kĩndũ ta thukuru-rĩ nĩguo at least andũ acio no makorwo matekũrĩra nĩguo ni koguo thirikari hau nĩ tũrũmbũiye mũno nĩguo asante ningĩ thĩna maitha ndetagwo Matthew Thukunya kuma harĩa Mathare-inĩ nĩageithĩka na Johnlee County Academy wewe kũgeithania nĩ kĩroko haya Mwangi Wangeci yo ngeithĩria kijana ĩyo mũno we nĩ ũrageithio kijana ĩyo nĩ yangenia wetagwo gĩtarĩ kuma Kanjuĩrĩ kĩrĩa kĩamakia nĩ atĩ niĩ nginya ndiĩ president wa Ethiopia niĩ nguga thirikari ona cia kaunti mũno rĩ tondũ nĩcio ikuhĩrĩirie ciana na gũkũ thĩ rĩ nĩguo nĩ gwakwo nginya center ciana irĩkũragĩrio iheo nĩguo tondũ andũ acio na no ũguo mwarimũ auga atĩ nĩcio nĩ bata wa gĩthomo nĩguo no tokio kĩngĩcikinyia harĩa ciagĩrĩire true niĩ na isupportwo na ona niĩ nĩ ngwenda namba ĩyo gũtũhe angĩkorwo kana kau kamenyete na nĩ kwene gathiaga kuona rĩ ko TV ĩno ĩkwao niĩ ona nĩ ngũikia kanyamũ kana kau kendere ona harĩa ndĩ mwana ciaca kau nĩ kangĩra nĩguo karokinyĩra hau na kamenye ciaca biũ na kĩheo gĩako gĩkũre biũ thank you ngeithĩria andũ othe a Tumaini God bless you na mwĩrire Kameme TV nĩ ya irathimo woka gũkũ maũndũ makagĩrĩra Naomi tũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra tũkĩmenya taranda ya ciana na mũno twĩna mwarimũ wa taranda ya ciana na nĩgetha ũmenye ũkũhĩmbĩria kĩheo kĩa mwana waku atĩa na no ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra thĩinĩ wa SMS 21182 no ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra thĩinĩ wa Facebook Kameme TV Kenya, Instagram Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya no ũkorwo ũkĩnyitanĩra na niĩ Wangeci wa Kariuki thĩinĩ wa Facebook page yakwa njĩtagwo Wangeci wa Kariuki, Instagram ndĩĩtaga Wangeci the brand ũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ na nĩgetha tũmenye mwana waku egũkũria atĩa nayo thirikari ĩmenye atĩrĩrĩ kando na CBC rĩ nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩka tũkorwo hihi ta kũrĩa tũiguaga China no tũkorwo tũgĩthoma ndũmĩrĩri 2 kana 3 SMS 21882 na thĩinĩ wa Facebook Kameme TV Kenya. Bonnie Martin Boniface, Mount Kenya leaders should get some advice from this talented young man. Ugaemeni na mũndũ ũgwĩtwo atĩa nani mwingine hapa tũgĩthiĩ na mbere na kwandĩka ngona mũndũ gwĩtwo Dominic Ng'ang'a wa Igĩkĩro nĩma kamwana kau kena ũtongoria wa Ngeci thirikari ĩkwenda ĩkarora ciana ciĩ nini nĩ mũndũ kũrĩa mwena wa Kabati keno twĩ hamwe mũno nake mũndũ gwĩtwo Fredly Kwangari, I am inspired by those kids mimi najua tu President DP Matiang'i bwadhani Balon George, this boy is amazing and he's going far. Say amen. Nani mwingine ako hapa? Etagwo Koi wa Kimura, Rikiratha. It's a great show. Thank you, we are blessed. Asante sana, niku encourage Taranda ishi. Tugicokereria ngakuririkania twina Mwangi na Muthoni na mwarimu wa Taranda. Kamuthoni ke haha mama? Uko sawa? Unapenda nani mwenye anasema shairi? Who do you look up to? Well, I think I forgot her name, but I know her. Oh. Yeah. What does she do? She recites poems. She recites poems? Yeah. What is your wish? I wish to be the best poet and singer around the world. Which song do you love? I love Miss Masika's song. Yeah. Unajua moja? Hebu tuimbie moja. Kiwa nawe kama mwalimu, ninajua nitahitimu, nitashinda adui, akileta majaribu. Unitayarishe, unibadilishe, mtihani nipite, mwito nitimize. Nijue kuandika, niandike maono yangu, nijue kuhesabu, nihesabu baraka zako, nijue kuongea, nihubiri neno lako kwa watu wako. Baba nichukue, nifunze, nataka kusoma kwa shule yako, Wow.
Beautiful voice. Thank you. Utakuwa hiyo unapenda in Jesus name. Amen. Amen. Mwarimu twarikanira atiriri. Kado tondu thirikari ni hindi rambiririe mathomo maya ni maundu mariku mangika nigetha ona ithuĩ tuonage atiriri toguo tuiguaga ati China kwina iganda cirathondekwo ni ciana kwina ki mangika atia extra gutigirira CBC ya mateithia ri matigathio uguo matekumenya kiria menda. Taru corona mahingure centers kuri counties. Magehingura centers kuri counties ciana ici cigakoragwo cigithio na konita weekend. Maybe a Saturday, maybe even a Sunday afternoon and may available. Kana maybe after school are matari very busy. No ciana ici no citeithike. Tondu ni uramenya thirikari ni kwandika andu aria makuhota kuruta wira ucio na ciana ici ni cihotaga guthi na cikahota kuruta wira ucio tondu cukuru ri cukuru ni mararuta kwina cukuru ciratugiria muno Taranda, but you know still no marani guthoma, so the time in a quite kind of limited. Riu angikoro taru marathima centers macangiko ni ta weekend no na most of the time maukoro mai concentrate na Taranda ici hakao ni ta after school mai concentrate na Taranda ici na the same time no maufundithio how to balance education and talents tondu guthoma no nginya magithome niguo makiota nginya ona gukirelate na inyu ni muhebeirio ni education system kana riu mwikaga maundu manyu kivyanyu nyu kuna ta kwagire gukorwo ni kwagire gukorwo at least thirikari ga support ona aria basi marakiruta wira ucio no riu gutiri no ngamajirie with the new system gutiri riu uhoro wa Taranda niguo uraingira this country tondu ni ukumenya ona miaka ĩrĩa ya thutha miaka itu ona muciari ndangĩendire kuigua kindu ta kĩu kwanza ndendaga kuigua ona ni kuringwo guthi kumure kindu ta kĩu tondu makoragwo makimenya education is everything na njitikitie korwo kuma hindi ni gwakoragwo na aciari na thirikari gi support youth ndengihua no uwihuana kwina aria mendete gutuika wendete gutuika ki nie tugeta riu nie ndendete gukorwo ndi journalist tawe wow no ndiakihotire ukirwo no ndagitari ukituika alafu nginya nio magucaguragira nginya ona career rio gwika riu korwo ni kwari na maundu ta macio riu mekuo tha ici I'm sure tutigire na unemployment mayuthi maitu maraikorwo matena wira they will be doing something taru heka mona ka ni motivated muno degree kan station iko karehetwo ati kari na exams ni kari na but kaigira muci ni kahotire gwika uhoro kari ke ni kahotire gwika uhoro wa kuruta thitima kuma karowike hau na gakaheana thitima to that community riu mona tucio ni areyethera ni arona kindu ni arateithia community and he's giving back to the community and yet he had an ari na kiri-ini giake ari na kigireni-ini giake no wona he kindu areka no still todo ona ona ngiuma thiri ni akota ku relate na andu ni akota kumenyera wika todo ni athomi ni athomire na utuka ni onire so githomo no nginya na Taranda no nginya so aciari na ciao matige kurora thirikari support mwana wako na riu no nyende kumenya atire mwarimu riu tawe ri we yumiririe atia mundu akumenyirie atia kana wathirio kiraga aciari door to door ni nguragia Taranda na hiyo umathomagithiria ha challenges iria ukoragwo nacio ni iriku ndajirie na mwana umwe na riu mwana ucio ri akionekana uguo yumiritie riu mwana athire niguo ukiurio uthomagira kuno kuonagia so out of that kid riu ni urathi o akimariaga riu hakiri ciaku ikoragwo divided maita maigana kuri ciana u ni wa sairi u nakenda gutuika ngaki u nake your time we alone ri ukoragwo gikaki ukudil now one on one tondu na ugakwa uri maroko na mathaa maria mundu available riu ukamenya unu wa shahidi tondu wa deal nake one on one it is better gukira delete na mari mokaga gwaku kana ukathi uthia kwao kana uri utangiota guthi kwao uri no uke riu muceri ngenda ri no ajite kiroto giaku ni kiriku kana kiroto giakwa ni kuona ati ciana atiriri ici talent eno yao ni amateithia in future they have become somebody in the society no ta mwarimu onaga mwana afundithia kona riu ucio ni politician ucio ni mwarimu aigua proud ni nyone at least ciana cia Kenya ni cia kinyo hadu ni Taranda ciana cia Kenya ni cia korwo andu in this country uhingure cukuru ya Taranda thank you uhingure cukuru ya Taranda thank you so much ugayanie nigetha tukae na gutiri undu Ngai atahotithanagia gutiri na ni ukuhoika uguo we mtu wangu uko sawa riu ri we urona atia maundu maya marathie na mbere guku ma BBI nduri urathoma urathoma no kurigana nawe reciria atia ndeciria BBI ndo igune mu Kenya na no yage kumuguna ingimuguna naki tondu wa one vote one man one vote ikumuguna atia
gutigukorwo na ngucanio cia kiria cia gwekwo githurano ri gugakorwo na ngucanio ati uyu ni a ugai wa mbeca gutigukorwo na ngucanio ya riri ta riu uguo Raila na Uhuru mbere ya mekite handshake ni mambite kuhitania na nona ni kwari na ngucanio riu na no yage kumuguna tondu andu marona ni terarehe ngucanio bururini toguo atongoria marathie micemanio-ini angi makaingatwo angi makerwo matigakinye kuu tondu ni mararuma president. Wow. Haya ikarai hau na muti uyu ndo muikarage hau mwangia mwirage uria kurathie ndio ni kurikiriria turarikiriria tafarira mwarimu. I know you want to say hi to your friends and there is something that you want to tell the world. The world is watching. What is one thing that you wish to tell people when you're sleeping alone and you're thinking about what you will tell people who will be watching you when you will be a big girl? What would you wish to tell them? Everybody who is watching. Well, everybody who is watching, well, I hope you like my talent, what I do, and I would like to tell the ones who are watching me, this is Kameme TV and let me ask you, Mama, there are orphans who are watching. Yes. And they don't know what they will eat. There are people who don't know where they will sleep. I want you to first talk to them, those orphans, then you give them hope. Can you tell them something? I will tell them that just don't worry because God will come. Amen. And God will help them. Amen. Yes. What will you tell the leaders of this country about the orphans? I will tell them to be remembering orphans, not only Christmas time. Yes. But every time. But every time. Yes. When you get a lot of money, what will you do for orphans? I will buy for them food. I will buy for them clothes, and I will take them to school. Oh, don't cry. Don't cry, Mama. Haya, tukirikiriria na ni tugukorwo tukiuga kiugo kia mwisho tuthome SMS na nigetha nake Mr President atwire namba nake mwarimu tumenye kuria tungimunyita reke thome ndumiriri igirikaire tugakanda na ndumandire koi wake murage kiuga rikiratha. It's a great show, asanteni sana, thank you. Mundu gwitwo ndanauga ritwa riake nie matondu ndina kairitu ka mieri 5 ndaigua ta gwambiriria o riu kurora Taranda yake. Good job Kameme TV, thank you, God bless you, we are humbled. Na kama mundu gwitwo no njukirire maitho makwa nie ni ndagikurire. Haya, mundu gwitwo Jakidi Rago akiuga nimeona Mwangi akigrow from birth to what he has become. I thank God for him. Jakidi Rago ni omui ogwetagwo nyina wakio wao kukwanyu ye hukuja kwetu kuona TV for sure. No koni mundu toi etagwo ritwa ringi. We thank God we have never locked him out to see what he has become, and God opened more door for him. From today he will watch TV from his home. Gacokie gatho ni andu aria othe marathii na mbere na kunyitanira na ithuĩ. Dominic Ng'ang'a wa igikiro gakiuga that boy akoju sana ashikilie kioneki giake o uguo na Ngai ni ekumutwara haraihu. Mwarimu ndirenda gukorwo gacokie gatho ni andu aria megukorwo makigurira mundu witwa Tabitha Kenyu agakiuga I have a son who does wa minyonyo ona no njega no atuike acrobatic onake no na minyonyo yo no miega no atuike acrobatic guti kindu gitari kiheo na to nginya mwana waku utidio kimuringiriria hane Mwangi ati riu ningi woe gatheti umire thoma no runyo kapua pana. Taranda ni yenye hasumbuki, ni yenye anapenda. Shikilia gacokie gatho ni ngwenda gucokia gatho ni undu andu aria maranyitanira na ithuĩ na muno gacokie gatho kwa Gilbis wa Seattle. God bless you Gilbis. ni andumira 5,000 nigetha nengere Mwangi mukagure TV. Tera Gilbis kaundu ha Ngai akurathime na akwaramerie mihaka. Amen. Ni kurekereria turarikire mwarimu mundu angikuona atia hihi nigetha uthomithie ciana cia Taranda ukoragwo ku?
ngoragwo Mombatha no ndina namba ya thimu no unjaririe na turikanire niguo namba yakwa ni 0720 292748 niguo. Thank you so much. God bless you. Mama, God bless you. You're such a bright girl. And you're going far. Thank you. And thank you for being a brave woman. When you're a woman, you should be brave, you know, and believe in yourself. God bless you. Thank you. Yeah. Na leo twina Mwangi na nigetha Mwangi tuhe namba na nigetha akorwo agitwira tukumugurira TV atia mtu wangu. Namba ya mamu wanyu ni iriku? Mamu wanyu ukoreraga wiki? Wow. Ni tukoragwo na shushu. Niki gigukenagia muno he mamu wanyu? Ndoi ni anguragira ngatheti. Ma, athiaga wira wa nyumba na agakugurira ngatheti. Oi ma. Riu ri na kiki na ndoi ngithi kiroko ni aheaga fia. Ya gukinya cukuru. Ndendo utuhe namba ya mamu wanyu na nigetha njikire ni kwanza ni kwambiriria ati kuma ici cia Gilbis kuma kuria cia Tony atuma 5,000 nigetha tukugurire TV nigetha ndukanagie na gia kwigwatia ati ndu atuikire mutongoria no umenyerere thiritu cia andu oru wanyita na winyihagie tondu Ngai ni egugutugiria ukenyihia no thiage kanitha na ndutiraga korwo wa kanitha uriku AIPCA haya tatwire atiriri send money namba ya mamu wanyu niki 0725 00 11 43 tacokera ringi 0725 00 11 43 ukwenda kwira atia a Kenya kiugo kia mwisho? Ngumera maige Ngai mbere na tuikare na thayu. Mamu wanyu etagwo Helen wa BOI Mwangi ni cia githie icio etiguo cukuru wanyu etagwo atia? Muiga High School. Mageithio Double principal Madam Florence na deputy wake Mr. Kenyo niguo na all the students. Yes. Haya, bye etiguo na twarikanira atia yuguthoma BBI etiguo ngukuonia hari ukumiruta na twarikanira atia ni urithikagiriria ki nduguthikiriria ki ndeto cia andu urikaga atia ni ngeka ati yani ngarora opinion ya andu na fact nigetha ndugateke Wanjiku. Mwarimu thengio muno Ngai akurathime na arogukuriria taranda yaku biu na akuhe thukuru. Amen. Uhingure thukuru nigetha riri ciana cia citu tugacirehaga akorwo ni thukuru ya nyimbo ngarehe giakwa gikainaga hau kihi gaka nako gakauga poem etiguo Ngai wa muoyo kurathime ni gukira guka. Amen. Mama, I love you. Me too. Bye. Bye. So you will come again? Yes. Thank you muno ni undu wa kwirorera Kameme TV muthigi wa ruriri na ni undu wa gukorwo ukinyitanira na ithwe na ni wakigua namba ya kana gaka kanini kega umekirire thitima kwao mucii kanini kega nerwo hari ari Mwangi arenda gutuika politician na kwao gutire na thitima nithwe tukumugurira TV nawe umwikirire thitima nikiwe kanini ati hanyu hetagwo atia Mwangi muti uri cieni aya sawa si ndio si tutaonana bye utigathi hara turacokereria na reke tukorwo tukiona rwimbo rwa kairitu gaka let us watch your song tugathi haraya ni turacokereria